Niwega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithio. James Gachara murutwo wa kirathi gia form 3 thukuru-ini wa Bingwa county-ini ya Laikipia arakuire kumana na kuhurwo rithathi ya njohero muthenya wa mururungano wa Sabasaba. Uri kuringana na uthuthuria wa mwiri wake uria utafanitio mochari-ini ya thibitari wa muingi wa Nanyuki. Githui wa Wairimu ari na horo cio makiria. Kuringana na Dagitari Peter Ndegwa uria utongoretie mihango ya uthuthuria wa mwiri uyu, rithathi iyo yarathire Gachara yaingiriire njohero-ini na kumira mwena wa motho etigite nguraro iria ciahutitie nginya nda. Hemorrhage due to a single gunshot in the pelvic area, which really severed or transected many blood vessels, including even big and small bowel, small and large intestine. Nake murugamiriri wa ruhonge rwa mawakiri agutetera andu maundu-ini megie ugima wa mwiri rwa Imru Wangeci Kahuria augite nguraro ici cia rithathi nicio cioragire Gachara. Died after being hit by a single bullet that hit him from the hip and exited on the other side, the left lower side, which pierced a lot of his internal organs, and so there was massive bleeding. Kurigana na ruhonge rwa gutetera ihoto cia andu KNHCR riu andu 38 nio makuite kumana na nguraro cia rithathi. As we are aware, we have released statistics of 38 bodies for Sabasaba only. This is in addition to 22 bodies, 22 people that were killed on June 25th, bringing it a total of 60 deaths. So far, we have conducted 17 postmortems. We are going for the 18th postmortem, and I can tell you, as a result of almost all of them except one, died as a result of gunshot injuries. Ihinda-ini riu munini wa gavana wa Laikipia Ruben Kamuri eraniire ati thirikari ya Laikipia ni eheretie marehi ma thibitari na ma mochari ma area ya. As at Laikipia NTRH, we are going to waive all the bills, the bill for jury and also the bill for James. Maya mahanikite oriri uthuthuria wa mwiri wa Julia Wangui urathie na mbere mochari-ini ya thibitari ya Cottage. Uthuthuria uyu uratafanio urugamirirwo ni maofitha kuma honge cia DCI, IPOA, Imru, LSK na KNHCR. Handu-ini ha Inoro TV di kaunti-ini ya Laikipia, Gitagwo Githui wa Wairimu. Wega muno Githui wa Wairimu nĩ ũndũ wa riboti yaku. Riboti iyo nĩ yatiriha mohoro maitu na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Na ũguo nĩ ukuga nĩ kwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ wona cihanda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Mũcirĩra wa Kibu ndĩgeithĩka mũno ndakuona. Mũndũ gwĩtwo Recho Njenga wĩ kũrĩa Iraq Baghdad geithĩka mũno. Mũndũ gwĩtwo Mbugua wa Imara Studios geithĩka mũno wĩ harĩa Kiambu. Mũndũ gwĩtwo Njoro kuma Githumu geithĩka mũno. Mundu ngiagacoka kanjira etagwo atia. Good morning Njoroge wa Githinji niko ndanyita uria rauga. Gacango geithika muno twacemanirie haria Jangwani geithika muno uranjira kugeithirie Kamau no kaiga ni maithano ituhu nitubaga mundu egogote ona kwa ngogoyo tondu gutire bia kaunti tari bia Kamau rimwe nyonaga akigogota ni kwironderwo ni andu aria marera wagiwe ayo geitheka na ugethira andu aria me diaspora ta wa Ng'ondu na Gakure Monyo ekuria kundu gwitagwo Canada Edmonton. Reke ndikiririe na haria YouTube channel itu ya Inoro TV na ngona mantusha rege ikuo cia youth ni cirothira. Mundu ngiagacoka kandika kama tondu cia ba ku refresh ri ndikambe ujikete joka ujikeni ndo cia YouTube. Na riu ri riria ngagia ri ni ngero ni ndiregogota ni ndioi kwa hinda riri reke ndigogote no riria ngagia mutikana kiuga ni ndiregogota no kwa hinda riri ni ngwitikira gwika atia kwigogota amu uria gwake atiguo kuretuka na indo iri moko niguo maitu anjiraga no niguo gitago better best arakwira wigogote tu no uri kinyaniria gutire thome ngai atoi Kiria nyambe heane ndumiriri ya macakaya kuri family ya mutumia ogwetwa Lucy Kamau. Lucy Kamau kana Mama Sami ni arahurukire ni mutumia wa Eliud Duati Kamau kuma Lathrop California kuria America. Ni family arata muno amuthuri ogwetwa Gabriel Thombe wa kuma kuria Ndaragwa Nyandarua County. Arajira ni maumite nao handu haraihu muno ona kerere kara kuri America ni family moine muno
koguo makinyirwo ni ndumiriro ya macakaya pole sana na Lucy Kamau ahuruke uhoro family yothe ya Eliud Nduati Kamau kuma Lathrop California US pole ni sana iyo gene kuri andu a group wetagwo Gogoyo Metumi Gogoyo Metumi ni andu akwa muno kuri account ya Muranga ni turi na kiha kundu kuu tondu ni tutigetwo ni shabiki omwe witu muno kuri Gogoyo Metumi ogwetwo ni message yode adaukinya hario gutumirwo ni Tina mwene Nyahururu ni cioka nyingi muno no Gogoyo andu a Gogoyo Metumi ne muramenya uria ndiroiga uhoro wigirire ni yoka egwitwo Joan Lucy arari mugogoyo witu muno kuria Gogoyo Metumi poleni sana andu a Gogoyo Metumi ndumiriri cianyu ni ndiraciona ha na kuri family ya Joan Lucy ahuruke uhoro Njoroge ane wega muno reke haria ndakwira ndathi haria ona mundu gwitwo Cikongure ri ni atigitwo ni baba ogwitwo Ngure na hamwe nacio ngethera matigitwo ni andu ao ri tumahe pole sana pole sana good morning ndora digeta guthoma mathaa ni undu wa mathaa ni murenda tuthie ngatheti-ini andu aria me YouTube ndora mwandikite ndumiriri nyingi muno inyuothe githika ikimurutio cokereria na magatheti tugicokereria Njoroge henda kenge imwe tu ri yes he mundu atuma message ana ni message dona ejaga twire borithi aitu murore muno tondu Kipchumba Murkomen minister wa mathini ma bururi araria undu umwe maita meri araria na mithecere ya kanua akauga o na akauga o koguo ri ucio ni mundu wa kwihugwo ciugo iria araria ugikondu wi muthigari ri ukathikiriria Murkomen tondu arauga o agacoka akauga o ni muhehu na ni muhiu my picture ya last week iraria muthigari akirira ebao-ini eika eika koguo we muborithi umenye atiriri undu wothe ureka eika sawa uguthi gwika undu wiki wika Njoroge turacokereria na Daily Nation na The Standard tuhoe Ngai atuhe ugi tugicimuramura amu ciandikitwo na Githungu na andu aturamahende tuci na ruthiomi rwao rwa Gikuyu tuge atiriri ni hakona niguo ndigwaga kuma umuthi wa muru uciro ta wa mwega kihoto kiunagota mugete na ni mwena uria ndi ni mwena wa ma na kihoto niguo thank you kuma muthe munjetaga wa mana wa kihoto na wa facts ticho icio wa facts Kamau wa mana kihoto wa muru ucirwo ta wa mwega one good morning At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ruiru Mabati Factory. Kambuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Jetagwo Paul Waiganjo Ruiru East Kamakis Phase 5 kuria turi na broti kundu ungigura na wake o hau thogora ni ngiri 999 na ni freehold title deeds. Deposit ni ngiri 200, balance no urihe na meri 6. Oho twina a new project kurigania na Muranga Girls Secondary kuria mwena wa Kiharo constituency. Thogora ni ngiri 350, deposit ni ngiri 100 nayo balance no urihe na meri 6. Kwa uhoro makiri
makiria tuhurire thimo namba 0721 077 077 kana tusharire Jewel Complex Roysambu second floor kuriganira TRM Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Niwe Kamau. Thank you. Ai no kanyamũ gakwa nĩ gatuĩkire ndiende hota uthi kũgũra Karĩa ga Kenya. Nĩ karĩa ga bũrũri. Rĩu ndaigua ta ndĩnjaga guoko. Ndore Torome agũcarĩrie. Ta ndũmanĩra Torome. Ga kanyamũ ga kũiganĩra haha kega. Karĩa ga bũrũri. Nĩ katũmaga. Nĩ waikara nako mĩaka igana? Mĩaka kuma rĩrĩa Uhuru athurirwo. 2013 ndagekĩrire Uhuru athurwo. Mĩaka 12. Mĩaka 12 gatũra haha. Rĩu nĩ karatuĩkire. Rĩu njokete kũrigwo nĩ kĩguoko gũkũ kĩraga. No nĩ ngũreherwo tũngĩ kuma rĩrĩ. Ndĩtũgĩraga o kabinĩ. Rĩu rĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ. Wa mbere ni kwina thina thukuru citũ nginya ma headmaster ni mara kana ma head teacher ni marauga atiriri ni mekuhinga thukuru kahinda gatari gakinyu tondu matire na mbia cia kugura irio na cia kuriha nginya andu aria magire gukorwo makiriho metagwo suppliers riu ati thukuru ci ni hutu na mwalimu ndari na mahitia tondu mbeca citumagwo ni thirikari uguo thirikari itumire mwalimu mbeca no ne twacoka twahithuririo ni muthurimi wa mathabu ma thirikari auditor general ahithuria nde twatwira atiriri wa Githinji ararorire arakora hena thukuru gutari 33 ikoretwo igitumirwo mbeca kwa miaka ena mithiru kuma 2021 mabilioni ma mbeca matitumagwo thini wa thukuru icio na thukuru icio gatire koguo thukuru icio ciamukirite ti thukuru andu aria matumaga na aria matumagirwo moete ciringi bilioni 3 na milioni 700 cia a Kenya orire thirikari iraiga kana orire mathukuru maria mage deservedly maraga mbeca haya kuratuka tiriri the schools whose debt created was entered after they received funds from the government ogethi haria page 4 hode to shiriterio makeria the schools with capitation of 11.02 million whose registration names differed with what was captured in the NEMIS ni hari ka mutambo gaka karehirwo ka NEMIS ugakora ndeto iria cie NEMIS ri ticio cia mbeca iria ciatumwo riu tanjira atiri Kamau ni atia tugeka twike ora kwagiriire to NEMIS yari yuke nigetha riri Kamau tumenye namba ya arutwo tumenye namba ya arutwo thera me Kenya ri tutume bia kuringana na namba ya arutwo Edere ithuothe tugakorwo ati ni twaragia maari na ithuothe tweherie Ngai atuteithie twehererwo ni roho wa kuyari roho wa wici hindio mathina maingi Njoroge twakorwo twahurana namo rutanjira atiriri ici 3.7 billion irariagwo no tondu aikombeca ni ciacomoka gibeti-ini gia bururi ri na ciatumwo ri mutumia tumiraũ na mutumirwo ri araria ciakina no raria no menye citumitwo miaka ina kwa miaka ina ndeto ta ici twacimanya tuma ni undu wa Nancy Gathungu kwi mundu wagirie kuga ati no njire ati mbeca ni iratumirwo nikio ngenaga guko privately nona guko private companies ta guko utiri hindi mbeca cingiuma gwa gacina to gacina ni ga John Gacina cithie kwe mundu utoikaine riu turakirwo haha no gwa thirikari it is happening the ghost schools are in the system how but we did not find them when we got to the ground. Let me ask, where did they find the money? Acha matinona it traces shirabi diragwo no maundu macio Gathungu tondu thirikari ri gutiri rungijira ati arutire bia gwa thirikari ndeke ngwire thirikari ni mitaratara ni ithuaganu haya riu turakirwo ha atiriri thina umwe munene muno uragomera thukuru cia muingi public schools ti private ni kindu gitagwo underfunding ti ati ni githomo twina kiuru ti ati ni mwalimu mugutaru ti ati ni mwana utarenda guthoma no mbeca iria iratumwo cukuru Njoroge ni nini tiraigana no niguo kwina ingi iratumwo igatumwo kuria gutari ni tuthie page 2 ni tume hau amu twaya gukorwo tukimetha no mirite page 2 murathi gucaria kindu murathi gucaria mburi no mirite na kwe gicego kwene uria muracaria nake ri igwake gicego ona ni uria kurathi ndanyita page 2 turerwo kiama kia ugima wa mwiri thi yothe gitego WHO marauga guku Kenya hena ciana 133 cikwaga njanjo ya bata muno njanjo iria ciana ithecagwo wa Githinji
nĩ na gathĩna nĩ tondũ wa itũmi ici limited access to inoculation services, mũndũ akorwo ndarakinya kũrĩa kũrathecanĩrwo, disrupted supply chains, kũrĩa ciumaga na ũrĩa ikinyagĩra mũingĩ hagakorwo hatirĩ na gacira gatheru, na conflict, na gũgakorwo kwĩna haro, kũmwe nĩ ngũĩ. Tondũ kũndũ kwĩna ngũĩ rĩ ndawa ndĩngĩkinya. Ta rĩu nĩũronire hĩndĩ ĩno Nairobi kũrarĩ na maũndũ macio, nĩ ndawa citingĩthiĩ kũhana ũguo, transport nĩ gũthararetharaga. Rĩu twakĩrwo hena ndawa cia bata mũno cibatiĩ gũkorwo igĩthecwo ciana, na ndawa icio ciana 133 nĩ ikwaga njanjo icio. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, ona kũrĩ ona thĩna ũngĩ ndawa icio gũtirĩ kana njanjo icio gũtirĩ. Ta rĩu njanjo ĩtagwo BCG ĩrĩa ĩkoragwo ĩthecagwo mwana nĩgetha atakanagie mũrimũ wa tuberculosis nĩguo TB, measles ya rubella ĩtagwo MR, na ya polio ĩrĩa ya gũkundio na kanua, kũratuĩka nĩ nini. Na ndawa icio nĩ cia bata mũno, nĩ itũgitagĩra maũndũ maingĩ mũno, nĩ igitagĩra ciana kũgĩa polio, kũgĩa na wonje, yona gĩkuo. He vaccine ĩngĩ ĩtagwo HPV, human papilloma, ĩtagwo the human papilloma virus, HPV vaccine. Ĩno ĩthecagwo twĩrĩ twa kuma mĩaka 9 nĩgetha gatikanagie mũrimũ wĩtagwo virus ya cancer ya cervical kanene. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, tũrahotire gũcover just 4%. Imagine, koguo 96% of our girls were not inoculated kana matia vaccinated kũgirĩrĩria mũrimũ ũcio wa HPV. Aya nĩ tũthi page 3 tuigue Fahima Abdalla ũrĩa nĩwe vice chair wa kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ IEBC. Ndireciria nĩ mũnini ũũ, aciarirwo 1992 na akoragwo karũrĩrĩ gakoragwo ge kanini mũno, gakoragwo kũrĩa Lamu getagwo Bajuni. Nĩ Mũbajuni, ũguo mũndũ wa 1992 na mĩaka 33. Na karũrĩrĩ gaka historically kaigaga atĩrĩrĩ nĩ marginalized. Kama ndio gone kugatia ni andu matiganeirio, ti andu ri waigua nginya thirikari no kugwa Mubajuni no riu ni agiuka riu Bajuni magirwo magikene amu nio magekithia ithurano. Wambe umenye karuriri gaka ari na ndageta karuriri na gitio kinene tikuga ati ni kanini ki stage ni ki uingi tigutire mundu munini kana munene guku Kenya itiguo no korwo umite karuriri kanini no we nduri munini as a person. Karuriri gaka ari ni kamwe ga nduriri ye constitutiye atumia ku empower kana kuheo hinya thikiriria heritwo. Ms. Abdalla overcame the deep-rooted cultural norms that often discourage girls' education and women empowerment. Nikerero a woman of many firsts. Na ni mundu muthomu muno ta riu ri Governor Issa Timami ni amutwire admin kuria county ya Lamu ena miaka 21 miaka 21 ya munini muno agituika county admin ena master's degree ya project planning and management kuma University ya Nairobi. And a senior management course certificate from the Kenya School of Government. Na a certificate in dispute resolution kuma Canadian Institute for Conflict Resolution. Na githomo kiu giake ri ari o kaundu ekite Njoroge by then ni he kaundu ndathoma. Akamunde hego wiroro uguo. Ms. Abdalla Fahima co-founded the Shela Women's Empowering Group. Which has supported over 40 marginalized women from the region. Kwao ni ateithĩtie kwao. No na kũrĩa Lamu athurwo ri inyo mũgĩthi gũtwara igoti-inĩ ati angaimĩte kũrĩ na nĩkĩo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ no ũraigaga atĩ ndũrarora ũhoro wa ethnic balancing. Ethekon wako Ethekon nĩ mũturũkana nĩ wakuma Turũkana. Ũyũ mo Bajuni nĩ wa Bajuni rĩu nĩ wakuma Lamu. Rĩu koguo gĩthurano tũgekithio andũ arĩa anene yani no hana na commissioners atano ayeri chairman na vice wake ri nĩ akuma ndũrĩrĩ itakoragwo na uge mũnene mũno nginya thirikari. Andũ kuma rũrĩrĩ rũnini na nĩ andũ anini kĩmĩaka na tikuga atĩ nĩ anini kĩhakiri hakiri mena cio na tikuga atĩ tie matikĩruta wĩra ũngĩrutwo nĩ mũndũ wa rũrĩrĩ rũnene. No rĩu nĩ wakĩona ũhoro wa marginalization rĩu wagĩrĩrwo gĩkinye mũico tondũ IEBC ĩratongorio nĩ mũndũ wa kuma rũrĩrĩ rwa Turũkana na mũndũ ũrauma rũrĩrĩ rwa Bajuni. Andũ a Coast makenete mũno marauga atĩrĩrĩ Ms. Abdalla's appointment was met with widespread celebrations in Lamu. Many locals said inclusion of a person from the marginalized coastal community in the IEBC was long overdue. Good. Ida ni kinyu
kabireci nini nacio ciguage ithidia kwiraga ciguage ni irarĩa keki ya bũrũri na ineo kahiũ hau kĩanda nĩ kũrĩa kwa registrar wa ciama cia ũteti Public Service Commission na commission ĩrĩa yandĩkanaga aruti wĩra a thirikari nĩ yanjĩtie gwĩtia marũa kuma kũrĩ mũndũ ũngĩenda kuoya wĩra ũrĩa ũrarutagwo nĩ Annie Nderitu. Annie Nderitu arakoretwo arĩ mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti no rĩu nĩ aratuĩkire commissioner wa ithurano IEBC. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ gĩturwa gĩkĩ kĩa registrar of political parties kana mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti nĩ gĩturwa kĩnene mũno makĩria ndĩtũrorete gĩthurano-inĩ na gũtingĩhota gũikara gũtarĩ na mwandĩkithia wake wa ciama cia kĩũteti na mwandĩkithia ũcio Njoroge ena nginya mweri 5 mweri wa 8 kwa apply na wona wĩra ũcio rĩ ũkũruta ihinda rĩa mĩaka 6 na nĩ renewable na nĩ renewable nĩ kwa mĩaka 6 yathira rĩ ũthece ũthiĩ wĩra ũngĩ na nĩ wĩra ũrabatara gĩthomo ũrenda ũkorwo na kĩ degree kuma university yũĩkaine gũkũ Kenya, recognized university in Kenya, not in India. Okay. In Kenya ucoke ũkorwo na proven knowledge and experience in finance, besha ũhoro wa kĩgĩna, management, political science, law, governance kana public administration. Wacoka gatuĩka no nginya ũkorwo na ũrutĩte wĩra kĩndũ kahinda ka mĩaka 15 nĩgetha ũkinyire ofici ĩno. Rĩu haha rĩ rĩkia no coke ũkorwo wathuthurio kũgerera chapter 6 ĩrĩa yaragia ũhoro wa wĩigĩrĩrĩki rĩ nĩ integrity rĩ hau ndũrĩ na rĩu Njoroge rĩ haha matikũrakaria Gen Z nĩkĩ tondũ hero ũkorwo na experience of at least 15 years. nĩ tondũ rĩrĩ these are supervisory agency ũkĩandĩkwo wĩra ũthiũ kũrĩte ũraizete through the ranks nĩ ndũ nginya experience he maĩra mamwe mabataraga experience tondũ nderwo ngorwo na experience ya mĩaka 15 rĩ ũyũ wakĩrĩa wa Abdalla ũyũ Fatuma nĩ arerĩtwo ũguo ndone na mĩaka igana ena mĩaka 33 na andĩkirwo wĩra wa mbere na mĩaka 21 rĩ ũngĩongerera ũwe na experience ya mĩaka 12 eni ndũkinya level ĩno ũtarĩ na experience. Thaa ici andũ ngĩa Gen Z nĩ mĩaka igana mena mĩaka 19 nginya 23 24 athiĩte mũno 28 aiko athire university ena experience ya kĩndũ mĩaka 3 ĩna tũthi page 5 tondũ rĩngĩ mandĩkagwo wĩra gatagatĩ ka mĩaka 25 nginya 33 tũthi karatathi namba 5 na no ndeto ikũhutia andũ ethĩ na nĩ wega rĩmwe maũndũ mekĩka tũkanĩrĩra page 5 page 5 nĩ hodi ta rĩu hena ciana citũ na ndĩraciĩta ciana na gĩtĩo ngirigana rĩmwe rĩa 63 na ithatũ maikirie ihoya makĩenda maheo rũni rwa gĩthomo kĩa igũrũ mathiĩ na koni TVET kana university no help kwĩnjuga IBC help ĩkiuga ndĩrĩ na mbia na ndaigua kaũndũ kangĩ gathĩna ka help yanjĩrĩirie tene ĩtigo nĩ ya tene mũno ona tũtarĩ aciari yoyaga rũni yaheaga arutwo rũni nĩgetha wandĩkwo rĩ ũkarĩhaga na nĩ waheagwo rũni rwa kuma ciringi 35,000 nginya ciringi 60,000 o pa academic year. Nĩ waigua aya nĩ maingĩha mũno tene gũtiathiaga arutwo aingĩ university tene maheagwo kuma 35 nginya 60 thaa ici maraheo 8,000 no ũyũ wagwĩthirie mbia cia university. Another question wa mbere matiarĩ aingĩ rĩu nĩ maingĩhire another question nĩ mathika andũ mũndũ aimaga university andĩkĩtwo wĩra koguo kanjia kũrĩha tene today mũndũ nĩ araima university ena rũni rwa help ekũruta kũkũrĩha ũndũ ũcio ũngĩ ndaiguire kwerwo rĩu mekũneo na kĩ na marũngo ma thĩna ĩtiguo kwerirwo gũthutũkania andũ atĩ anga we Kamau rĩ kwanyu nĩ mũrĩ nyũmba ya ihiga koguo mwĩ mbia ũkariganĩrwo nyũmba ya ihiga rĩ yakirwo nĩ mũthee mĩaka 40 mĩthiru hĩndĩ ĩrĩa arĩ mwarimũ nena hinya rĩu nĩ akũrire gũtirĩ ona ng'ombe mũciĩ ũcio ũgũkerwo we nawe Njoroge rĩ nĩ tuona kwanyu nĩ mũrĩ shafkata na mũna ng'ombe 4-5 mũikara nyũmba thiminde one koguo we rĩ ndũrĩ wa kũrĩhĩrwo nyũmba ya nyongo ĩna tairo ndwagĩrĩire kũrĩhĩrwo gũteithio hĩndĩ ĩyo rĩ tairo icio rĩ nĩ rũni tũroete Ulinzi Sacco tũrekĩra you are right no wanyita haya kaũndũ kangĩ tarĩu help ĩno rĩ ĩna deficit ya 36 billion iria andũ matarĩhĩte nĩ andũ mena thirĩ ndĩgua yarĩ revolving fund yarĩ Kamau tuge atĩrĩrĩ twahe andũ 10 rũni mwaka ũyũ twahe andũ rũni mwaka ũyũ rĩ marĩ harĩ tũhe angĩ 20 nĩ wanyita ndanyita rĩu koguo rĩ hena gathĩna hena mathĩna merĩ nyita nja nĩkũratuĩka high default rate
igoro muno nigetha tutikane kore na thina wa andu kuremwo ni kuriha na kurega kuriha amwe kurega na amwe kuremwo ri tugwika atia niko thirikari raiga atiri ni gucaria njira ingi ya gutigirira githomo ni murihire wa githomo kia university na tertiary ni gia cenjio na nikio munene wa oretwo Joyfrey Munari aroria atiriri how do we go about it tugwika atia reke methe ataramu thirikari ni itikira gutarwo na meheria siasa thini wa horo uyu na matigatume ateti haha wiro uyu rutwo ni ataramu bururi ni uri marandikire riri andu mari uge muingi wa kura matambia marandikire field inspections and employer audits that has led to the tracing of 17,000 defaulters with 285 million recovered from payroll reductions. Ukamenya kana wandikirwo wira umenya wagiriria atiriri Kamau wandikwo wira kana wajia guthukuma mbeca ri urihe nigetha andu angi magathoma na mbeca cio wathomire nacio ndire ndihe kana njirwo ndihe wagire okiriro ni wa heo niguo niguo ni roni ndirarega ndire ndihe kana njirwo ndihe wagire kuriha na kwirwo kana kwira waga kuriha ni kwirwo tondu riri roni woya na wagire kuriha wona wira haya ndo niguo kwina andu 17 koratumiro field inspectors na guko magoka makarora kama wathomire na help ni andikirwo ira Royal Media no dangiuga tuthie page 6 wagire niguo ningukira tondu riri ndi na mathina mangi riu no fuatirwo ni kwamba kuru Njoroge twina mathina maingi runi no kwamba guteithia kumatu maundu twanyu na twaku na kiugua mbere maundu maku kiugua mbewe yake thirikari ni ire bia nyingi kono mahuthire bia tariu ici maratuma kuri macukuru ghost schools iri ona ni meke ati arafu meherie siasa maundu ni magithomo Njoroge riu ri tareke Julian can we be able twita Kenya ri no tote kuhena githomo gia tuhu no tuhote kuma nathari kinyagia university no kiheanwo igoti riongererwo toro nginya gucario kuria mbia icio mbeca ndu kure skiumaga nikire ingera tuheane ona mbeca cia bururi ciuma magoti kira muno ingera twambe tugikorwo gi priority nene ri na ndanaigaringira no gucokera haha ri ni ugima wa mwiri wagirire kuma mundu aingira dispensary nginya rifaro thibitari ni ya muingi igakorwo ni tuhu agakorwo anago ne kuri hari agakorwo irarihwo ni thirikari ri ni 90% yo kariha 10% ndarago ni mundu ungi atiriri mabururi ma wigwa makirite ri ni mbeca itiendaga inegene mabururi ma wigwa makirite ta Switzerland Norway Finland Luxembourg kundu takaigwa kiria ri mari akaigoti nene no na ori ginya ndururu ni menyakaga yeka atia kwa wabere thukuru ni tuhu na githomo ni tuhu tariwa Kenya na magire thukuru na githomo ni undu umwe thukuru na ugima wa mwiri thibitari na thukuru tondu mo ni maundu mare meri mahinyagiriria Kenya muno no ngenda kumenya thirore WhatsApp group ya undu ngitiga githomo na urigiti thina wa bururi uyu ri bururi witu na nie ni ndiugaga na ndigatiga kuga ri na tondu ni njugira ndiaragia mana kihoto ri thina wa bururi wa Kenya ni uici na uici wa njiti iguru gaikuruka nginya kuria thi ugakoraga atiriri nginya mundu rehetwo ha uigiririki ndaraigiririka riria muka roda ndamathie no etagwo corruption ungumania ria muka roda uthire bururi ukagira takira ke nigukuonia watho rareho senate na senate ni maraurega na bururi uti mutheni nigukuonia watho rareho senate wa kuhurana na uici na makire kuri andu marutaga wira gwa thirikari na senate matirawe na tirada ene Njoroge Kenya ti bururi mutheni ene Njoroge Kenya riera tukona rega muno ene bururi uti kindu tutari ene tutingire na thire wa mundu ni utongoria tuthie page no tongoria umete ri o hindi ya muthungu ugo kaginya riu tondu effect ya ungumania ni hindi iraiguika na nikio rona kwina mathina maingi muno bururi-ini ni muiritu uretwo Julia Wangui wa Maitha uria waringikire ari thibitari wa ekule na Nyuki Women's Prison kana jera ya na Nyuki aremetwo ni kuriha bero ya ciringi 50 na agicoka gukua akuire na miaka 24 na mwiri ni rorirwo no mwe ore mararorire mwiri wa Wangui ri ni ndagitari Peter Ndegwa arugamirire andu maretwo Imulu araugire atiriri report ni akana githungu utaurire maitu we don't see direct injury to the head kurigana uria hiturona giku giki giake kitinaimana na kuguthwo mutwe uria kureciragirio therefore we suspect the bleeding could have been caused by something other than trauma
koguo trauma ni kindu gya kuguthwo koguo ti kuguthwo kuroragire mwiritu uyu ni ti trauma na mwiri ucio wa Wangui urarorirwo ni 3 pathologists athuthuria a meri atatu na wikugwa imulu irari hore imulu ni kuga independent medical legal unit so uthuthuria wao mari othe atatu maraugire atiriri conclusion that it did not appear traumatic enough to have caused her death ni araurite mutwe no kira kiratumite kira kiratumite thakame yo yure ri tikiganu giako toma Wangui yakwe riu marakigira ni mekorora riri kindu gitagwo toxicologist test ino ikagwo mahuri igekwo kindu gitagwo ini na higo icio ni ikurorwo nigetha kuroreke atiriri kana ikura ina kindu ta poisoning kingituma mwire tu yakwe turio hau ri James wa Mbogore arari mwana wa form 3 cukuru retwo Bingwa Secondary kuria na nyukie warathirwo ni borithi ucio kuratuika rithathi akwire kumana na rithathi iria amurathire haha hip joint ni haha hip joint ni jikariro haha jikariro kiero ini ha iguru ikiumira mwena ucio ungi na gitiga yathukia nginya indo cia nda na yathukirie mara manini na mara manene ruo yo ri uyu aragwo ni borithi uyu ni borithi icio ni rithathi ya ni borithi moraga wa Mbogo ucio gitwa muthigari ucio ekiri ugo kaima ni akurutonga haya family ya wa Mbogo ni raka ya Njoroge marauga mateithio na wa Mbogo kaye mutino atia tamakari mwaga mutino ni ukoraga mundu wa Mbogo ri ena miaka 23 arekiri ugo ni ambite gutiga thukuru agire aru arakoretwa njia gucoka thukuru no na miaka 23 kendo maroragia ni kenda 23 ne high school form 3 ambite gutiga thukuru ndo amathira matiganite ni ndo maundu maria anakora na mori tondu ni aria thecwo na kahiu na agakoma ICU ri imagine ara no arikana no handike gatheti-ini ndoi handike akoma thitari ri akiuga ni tondu ni ndahonio ni Ngai gucoka thukuru nigetha ngakinyaniria kiroto giako gya gugatuika uhoro wi page 6 gatheti-ini gugatuika ndagitari o ta ndagitari acio mamuhonokirie hindi ria yathecetwo na kahiu nake atuike ndagitari akahonokagia andu uta imagine ma aracoka arathwo na tuthi page 7 ni undu wa mathaa Murkomen ni aruta mukana arauga atetini marathuthurio na ni andu me anene Njoroge andu 121 na ingiao ni akiama kiao kia UDA he bata kuga oguo ni marathuthurio niki na ni abunge na MCAs tondu kuratuika ni marutire mbeca ciao they financed maandamano and they coordinated thaici ungithi kuria gwa borithi aria mekaga uthuthuria maratinda magika kindu kirero gutrail money transfers and cash withdrawals Njoroge angikohe mbeca watumirwo ni mundu hindi iyo ni guthuthurio ni kurarorwo aikorwo he mbeca wathirwo ki withdraw ni kurarorwo tondu kuratuika maandamano maya ri ni gatheti ero igatinie ri the chaos was not organic matire maandamano matari mabangi ni gubangwo uguo gwathire gutuika ati supermarket ni igubunjwo ni gukuywo indo cia andu na guthukangio na gucinwo nginya borithi na kina kiri ni undu wa bangi tutindu ria witagwo spontaneous ni kuga atiriri andu megukite kindu kia imeria uyu ni gubangwo na kuratuka kurabangitwo kurongorerie to weaken thirikari ya na ino ni terror uyu ni wikina Njoroge ti maandamano urari wikina kuringana na Murkomen no toi riu ri no igua hena ateti marathuthurio ni mukwaje kuona andu makigirwo ni undu wa guthaka na bururi haya hena andu 50 manyitetwo na mehia moru serious crime motoi haya dukana thake na cira wa terrorism ati wathitangirwo cira ki terrorism hena andu ndake gutariri wega hena andu 1,500 manyitetwo haria cio ri kwina thitango cia utoi kwina thitango cia mada kuragana yes haya hena thitango cia robbery with violence nayo ni njuru nayo ni capital offense hena sexual assault iyo nayo ndiri itheru na hena arson ni gucina kwananga kunuha na indo cia nayo ngwagweta malicious damage to property ati gakora mundu ngari yake ifaroko yehigo kagutha hari andu acio ri andu 50 mararorwo ni ruhonge rwitagwo SCU serious crime unit andu 71 ri ni maneanitwo kwa anti terrorism police unit ATPU cio ticira muhuthu we haya hau ka ndori aha ni tu agithenji Murkomen ri kuratukana aratuheniria tondu araturire ati kuoragirwo andu 42 no andu akuririra ihoto cia o mundu
meka uthuthuria wa marone andu makiria 50 Murkomen aratwirire gwatihirio andu 600 ina okay ni HCR eraiga atia hau ndireganite naho hari andu aya 600 matihirio ri andu 496 mari borithi tondu thigari ni andu koguo thigari ni ciatihirio muno gukira uria raia yatihirio hindi ya maandamano no raia nao ni makuire aingi taru kuratika atiriri taru Murkomen hindu raiga we na ndikoiciritie from that end hindi ria twacina borithi ri when a police post or a station is raided or raised, it leaves the public at the mercy of the dangerous criminals. Yeah. Ni ruwe yuria Kamau ona tumenete borithi tondu kwandu mamenete borithi uguo borithi mangigoma tuge o matingikigoma no ni tuge atiriri maiga atiriri one tuge maiga rucio matikaroka wira onao ndio no manoge matingi ndungiuga uguo kwa borithi ndungiuga no mangikitia magome niguo ngiciria wira uria marutaga okireke tuge atiriri Njoroge hindi ria urona muthigari arangiririo haria akihurwo yeah yes kwi marakena no undu ucio ko kionania bururi ni ureremwo witago lawlessness ndenda ngwira atiriri Kamau nituge mai maya makwa njahiko ino yakwa ri mo afitha wa borithi utuike atiriri we nduramihe gitio na ndiramihe gitio tungihitania kana nguhitirie ri tungithi kuri u gutire kundu tungithie no tuninanire atire kundu tungithie so sometimes borithi nao ni meiga in a situation whereby public confidence ikoro iho yes na matia ihoto cia mundu nigetha metigirwo na maheo gitio tondu wagire gwitigira borithi na kumuhe gitio uthio wa bururi hindi ria borithi yahia ni bururi urahia ona mugiko ne igaga atiriri heru bori nago ni wahome wa maingi mwita mingi ida waka magoya oragio no cio kirimu ugikie higa borithi ri thaa cigana ri thaa thita yes kuhura muthigari ni kuhura bururi haya hau ka ndori yes hau ka ndori mafitha itombiraru kwi marakuire muthenya wa ira tamaka marakinyire nduthuki kuria riri kuria Boni Forest kundu kuna kwathukire muno marakinyire KID na mugonje kuri mafitha mbira ruporeni sana no njui na nikio ruonaga ugwati uria andu acio makorwo makigerera makiria kugitira ki bururi wanyu harira tuthi page iti ngwire uhoro urarehe ati na andu makaigwa guoya kuria kundu gwitagwo bunge ya Senate President William Ruto he watho arenda kurehe wa kugiragiriria Kamau we ko ruta wira na thirikari ndukahege ndukonage mbia through kuruta wira na thirikari otiga mushara riu watho ni njira imwe ya kugiririria kindu gitagwo uici wa gwa thirikari na corruption watho uretwo conflict of interest bill ndukana rute wira gwa thirikari angikorwo wi mu thirikari nini kikiratuma senators marehe thina marauga atiriri hena provision ke watho ini uyu kada karaiga atiriri any public officer should declare the gift received by family members or relatives within 48 hours relative utaru ugitwa ta ndorera AI irauga relative no Joria AI Joria meta AI ucio relative wa mundu no tondu hau niho ngucanio iri maseneta maragucaniria kiugo relative. Who is a relative? Yes, relative uyo no. Relative no. Kuratweka it is so loose that somebody can actually use it. Oh, mundu akiuga ni relative a person connected by blood or marriage. A person connected by birth or marriage. Ucio ni relative yako. Ugera kumenya mundu wanyu no ri either ni guciaranirwo kana mukahikania kana gakorwo he no hiki. Haya tari ure brother ya mutumia wako ni my relative. But ni raihiriirie. No mutumia wako ni relative wa your brother. Todo hikete gwitu. Maciaranirwo hamwe. Akili they are there by blood. No ruo gacoko kanyihenio nake ni tondu wa marriage. So brother ya wajoria brother ya mutumia waku. Ni my relative. Yes. By iyo yareho ni marriage. Marriage. No hariwe na mwari wa nyina ri they are blood. Ni blood ni aguciaranirwo. Yes. Haya riu ri kuratwikira atiriri ene hau ngenda guguthomera ha relative who is related to a public officer. A relative as a person who is related to a public officer by birth, marriage, adoption or affinity. Affinity ni kiugo kira marahurana na kiori ni affinity ni kendere kiugita gwa affinity na kiori turorere tugocoka kurora tutigocoka gwika ithu turi a fact affinity ni kuri andu moi no ni ndu ori to ni ke turarora muri uciro ta wa mwega. Affinity meaning it's the degree to which is a natural liking for or understanding of someone or something else. Taru ni na affinity
Ini ndo aginya turutanagia wira hamwe. Taru ogethi wehia ri no nyitwo no ndo amehia maku na twina affinity. No kwirwo ni rucine kana gukorwo ni Kamau. Because one can have an affinity to many people. Yes. Ndugiaga mundu moyaine kana mutu mwendanite kana mo mo samanagia. So if I commit a crime, you will be arrested because of me? Haya toria. This word will be used for political persecution. No rikane riri hedi koratikaga atiriri ati uria wari governor wa Turkana etagwo atia? Etagwo governor wa Turkana Nanok. Nanok ri watikaga ati ni mari affinity na uyu wa IBC. The con. Gutiri mundu tari affinity na mundu ungi. Aya to the page 10. Kogo no guithio murigo ni tondu tariu ni joine na ngania na thirikari ni kaneja wa thirikari. Kana no guithio murigo ucio. Turikie na page 10. Uria Ruto areka to build Ruto ni president Tariko Ruto aige nyenda kwa mundu gitio giake uria President William Ruto areka akihariria ni undu wa githurano gia 2027 na maundu ma ni secretive na strategic na kuratuika ni maundu ni micoro ya iguru muno iracoro na njira ya hitho muno na arathondeka kindu kiretwo re-election machine na kurati katiriri ati we ndararora uria kurerwo na gukunja we arenda gugathurwo kana gugacokio gitiini tamu ya keri na njira ya maendeleo wa mbere kigatha njuge ni arerire ngatheti eno undu umwe President William Ruto areka ni gutigirira ati we na Raila ni manyitana tagikwa na mukungugu ati matikeheranwo ondio kira Raila kuheoka na ekwirirwo ati matikeheranwo na ndeto icio ni cieriga gwikirwo mukonde ni Professor Kithure Kindiki oyo ne deputy president urora ugire atiriri ni murona Dr. Ruto president ni murona Raila Odinga wa ODM nani eho no gituhota nugo Kindiki aroririe mari atatu mangihotwo nu Kindiki ru areiga gikiro kiriko kiu kia Raila na president ati mari atatu ri matingihotwo ni mundu na araugire atiriri Kindiki ni mukuona Ruto Raila alliance ni mukuona gwataniro either gotikia makimwe gwataniro ya ciama cia President William Ruto na Raila Odinga Tadokrati katire marauga atiriri marauga kiria Ruto wira uria munene arenda gwikana akoretwo agikari ni go stabilize economy taketho megatheti dikero ni maundu maitwe dikiria the head of state is reportedly executing a performance based campaign blueprint designed to win voters through delivery discipline and direct impact ate maundu maria tha president areka ri ni gutigira ati campaign iri agakorwo igikwo nigetha agie na kura ri ni kuhuthira riri ndamwireira maundu maria ndamwirira ni ndarehire Taruri korati katiriri he's painting his Kenya Kwanza administration as a stabilizer of the economy expanding housing ni urathi muno likahora njoro he's painting his Kenya Kwanza administration as a stabilizer of economy ate president aratoshorera bicha ya thirikari yake ya Kenya Kwanza ta irahotire kuhoreria guthingitha kwa economy ya bururi ru economy ni njega expanding housing uhoro wa kwararamia manyumba no cio nundu tuonete tondu ni gwakitwo makiri na makiri ma nyumba na gukandikwa makiria ma andu 250 aria mararuta wira kwa manyumba revamping agriculture kwarahura urimi reforming healthcare mogaruruku kuria kwogima wa mwiri and education na githomo creating hundreds of thousands of jobs especially for youth na guthondeka miaka ya mawira makiri na makiri kuria nake kuratuka atiriri Njoroge inflation ni yaguire kuma 9.6% September 2022 ginya 3.8% June 2025 Joria kiuria ucio ni uhoro wa ma inflation ri ithimagwo na ki ithimagwo na riri mbeca ria wina yo ciringi 1000 uria kindu kiria giagurire 2022 ri taru tuge haya ni turore iria tuhuthagira muno nyumba niki ni mutu sukari na maguta na iria na mugate ni cigwete bei riu no nyende mundu anjire atiriri andumire mutu sukari maguta na sumbe na kibiriti ngiri ria ngiagurire nayo 2022 September na ngiri ngigura kana iratigo kindu njo ne megotuma tondu no kiuria ndoria kana ni ma inflation ni yaguire kiria ndirona ni njui ni gikite ati the shilling has gained significant ground against the dollar tondu dollar yari 162 2022 na riwe 129 gacira kange president yokeire ri nigetha ndora maramufinga mauna ure mekumuhita ri ni araria uhoro wa nyumba cia rathi agiakaga kana nyumba ici irakwo Njoroge mieke ya mawira 250 ikuo na kuratukire by the nyumba ici irakagwo tukuna muthenya
nigetha mieke no yongerereke koguo ica ikuhe ni gukorwo na andu 600,000 mararuta wira wa gwaka nyumba nyumba ici ni mucionete nyumba ciekuo no iraneo ucio ni ciciriria Kenya marori aya tuikairuka hu kianda hena uhoro wa SHA andu makiria mandu milioni 23 ni maingirite thiini wa SHA o muthenya kura register andu 60 niguo kana tiguo SHA ri ne hotete ginya riu kuriha claim cia mathibitari ciringi bilioni 49 niguo kana tiguo cio ni Kenya magire gucokia SHA ni raruta wira kana ndiraruta wira ni ndimuramuraga ngiuragia mwiroreri kiuria undu cio ngi Kamau turari na iganda cia cukari kimwe ni Chemelil kiu kingi gitagwo Sony kiu gitagwo Nzoia na kiu gitagwo Muhoroni ciraturaga ithondekaga hathara thirikari iracikombορithia haya undu cio ngi eguka naguo ni undu wa andu aria mari kuria rural areas ni uhoro wigi agriculture urimi ni warahukite matura-ini ni muheagwo fertilizer ya thairira na tabecoke thutha hanini ndona ngathiti yandikite kwari muhahi atiriri ati ni kwendio ciendio ti kwendio ni gukomborithio igatuika profitable ru andora mekuguneka ri thirikari ni arimi yes haya mwena irio cia kuigana matura-ini ni mucie bebe ni iragethirwo nyingi ni turi amutu muno haya he maundu murona meketwo ni thirikari maraguteithia we wi murimi tondu kau niko gacira kari aroka nako haya undu ucio ungi Mudavadi ni araugire atiriri kira kiratuma muone thirikari no terahurwo muno ri this government na Mudavadi uroiga ni mundu munene thirikari ni has fallen short in effectively communicating its achievements to the public. Thirikari ni remetwo ni gukwira a Kenya gutariria uria ireka riu ikoneka tetari undu ikaga atia ikaga no hindi ori he undu ireka no matiota guka gwika atia tondu nao moka gutariria andu ri moka na marakara na kwihura githuri na mututu wa bunduki na kwihura githuri ndugioka utariria andu na mucinga ona niko kiuma na njogoma riu ukai kahora mutariria andu maundu maria mweke na ni waigwa arathondeka formidable re-election machine haya waya gukorwo operator kuo kwa machine hiyo nirakwa ni haha turacokerera ngathiti ya The Standard. Good morning. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Jarubeta. Oyo. Umete koethi mati oguo. Thengio nyuma kiama na aha kwa wasege we hiko guo rorete ku. Ukaguonie. Waigua ngengere ukamenya Zenawi Real Estate ni tuoka na mururumo munene wa ng'undu. Zenawi tukureheire Juja Eden Phase 18 broti jirigere wega ciena mai na thitima neighbors na ready titles. Broti ici turakwenderia 645,000 na wariha deposit ya ngiriga na rimwe icio ingi tukarikanira na wewe ukugura mweri-ini uyu tugagutuga na mburi me tucerere wobici-ini citu Ruiru Gituamba Plaza ngorofa ya keri kana hura thimu namba 0758 000 111. Zenawi Real Estate ng'undu noru ciena title. Sisi tunafanya kazi ya kuabudu na kuhubiri katika mji wa Nairobi. Na sio tu Nairobi peke yake. Tunaenda nje mbali kando ya Nairobi, tunahubiri mpaka kaunti zingine. Tuliona ya kwamba kitu mzuri ambacho tunaweza fanya kama watu boda boda ni kuhubiri. Kwa sababu jina la boda boda lilionekana kuwa mbaya. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kwa miaka miingi ninyitetie ngoro yaku. Ndenda undeithie kweheria please. Nigithiri yaku ni johikanie na karani. Kundali Bagia.
Uhiki wa Privithi mena Pirita. Riu no hakinya muico. Na ota uria rugano rumwe ruthiraga. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rugano rwa hinya. Rĩu tarora. Sigino nĩ acoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki rukanjia. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? Wewe ũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona mwaĩ kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We, nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Apuna time bĩaiga. Ĩroka ica ikuhĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Prita gukoragwo na mihitwa mugwanja na nie mihitwa yothe ndiramakia mihitwa iria ngwihita hariwe igukorwo no tiganu nie ndirahikania nawe nigetha ahote kugitira gitio giaku tondu ni ngutiite muno atiriri Kamau. Yes, Joroge. Katigire gatheti-inĩ itu ya gatheti ya The Standard. Tuigwe nayo gatheti ya The Standard ĩrĩa ratwira Reign of Anarchy yaturehera mbica ya president na minister wake wa maundu ma ugitiri wa guku thiini akauga atiriri gatheti ĩraiga atiriri nituonire thibitari igĩcinwo tukiona andu magĩtunywo indo ukoria atiriri kai bũrũri wa Kenya urorete gũtuĩka bũrũri ũtarĩ na wathani kana bũrũri ũtarĩ na rĩrĩ na gũtĩa watho tondu miena yothe ri ni ukuona niraga gutia watho warwa mwena wa thirikari ri he handu irahuthira hinya muingi irakiruka hekigo ndamenya power hungry elites andu manyoteire andu othe mararua ri ithuĩ na guku ni kuragana turoragana no turoragana handu-inĩ hau power hungry elites andu maiguru muno manyoteire uthamaki aya ti egogoti egogoti nĩo turarua nĩ ũndũ kana ona ndĩraruma mũndũ online kana ngahũrana nĩ tondũ wa andũ maretwo power hungry elites egogoti rĩ nĩ ithuĩ turarua na kũrumana ona ithuĩ tũtira tũkĩrumana kũu mĩtandao-inĩ me group yao ya WhatsApp igũrũ mũno me igũrũ mũno power hungry mũndũ nyoteire wathani mundu roria ingĩtuĩka ma atia kina haya hindi no kwagĩa ngahi hareka tugekora andu elite mareka atia agondi wa mũng'ethanĩro ri ngagĩa kanya hindi murarwa ngagĩa kanya ga kwĩyaka kĩũteti na thirikari ikagĩa kanya ga ku issue threats with one hand and shielding allies with the other. Njoroge he undu ndaigua oka mecirĩni makwa rĩrĩa ndona mbica ĩno hindi ya Uhuru ya president ri minister wa maundu ma thĩinĩ arĩ Matiang'i arĩ Matiang'i mbere yo kwari mbere ya Matiang'i minister wa ugitiri wa thĩinĩ before Matiang'i mbere ĩno Nkaiseri gĩtĩ kĩu hende gĩatũra gwa kabi kwa nani Nkaiseri na Saitoti Saitoti Katole Metito arĩ kuo by the before Matiang'i na hĩndĩ ya gĩtĩ gĩkĩ kĩarĩ na andũ akuuma kabire gũtia kwa ngahi haici etwarie ma rĩa minister intano arĩ kuuma kabi-inĩ gũtiarĩ maũndũ maya haya rĩu gũragĩtuĩka atĩrĩrĩ kĩũria kĩrĩa kĩrorio rĩ andũ arĩa me ũteti-inĩ rĩ arĩa marenda gĩtĩ marahũthĩra kanya ka ngahi haici kwĩyaka kĩũteti na thirikari irahũthĩra kanya kau ga kuonania ũhinya wayo rĩu nona rĩu mũndũ ũratigwo akĩrĩra rĩ nake umia no nĩ niĩ mwĩgogoti nĩ ithuĩ egogoti haya kũratuĩka atĩrĩrĩ thirikari ĩraigire andũ 42 nĩo makuire hĩndĩ ya mĩrũngano ya mweri 25 ĩrerirwo tiga kwaria maheni acha ni uongo thirikari mũtiga kũhenania na andũ aya tigũkua nĩ kũragwo na minister nĩ worerwo atĩrĩrĩ ti andũ 42 marakuire nĩ andũ 57 na nĩ kũragwo tigũkua he tofauti ya gũkua na kũragwo aya tigĩkuo kĩa Ngai nĩ kũragwo nĩ mũndũ ena mũcinga no kuaga mũcinga nĩ maabitha borithi nĩ megũkua rĩrĩ mũrigo ũyũ wa gũtũragĩra andũ
ici tutigocoka cia ghost student na school capitation icio tuguciaritie wega muno ngathĩti-inĩ ya Daily Nation na cia help tutigociaria tutiracokera ndeto twarĩtie Tharaka Nithi nĩ mahũrũo nĩkĩ meka nini ũngĩrora harĩa page 4 rĩ state terminates 337 billion Tharaka Nithi dam project ya mundu wauga dam ndegwakwo Tharaka Nithi ndina kinyanĩria ikĩro iria ciagĩrĩire ndina kinyĩra ikĩro iria ciagĩrĩire cia mũbango wa thirikari regulatory requirements during evaluation mathi kurora gwa kanyamũ yetagwo the High Grand Dam Falls ya Tharaka Nithi ĩrĩa cost 337 billion gra make sense gĩ biacara kana kĩ ũrĩa reka ĩrabangĩtwo atĩrĩrĩ nĩ rĩtũheaga thitima cia 1000 megawatts ĩcoke rarĩ ya korũĩ-inĩ rwa Tana River kũrĩa Tharaka Nithi ĩtũciarithĩrie thitima na ĩtũhe maĩ ma kũrĩma rĩu he mũndũ ũrekire mathabu arauga atĩrĩrĩ bilioni 337 nĩ mbeca nyingĩ mũno mũkĩhũthĩra gwetha maĩ ma kũrĩma twahũta tũkĩhũte rĩu andũ arĩa othe mekianda kĩu gĩothe katirona toka damu ĩno rĩ rĩrĩa mahũthagĩra rũĩ rũrũ rwa Tana River na kũrĩa kĩanda rĩ nĩ megũthĩnĩka twa mĩaka nĩ mekwaga maĩ taigue the issues were raised after it was noted that the environmental and social impact assessment failed to address the critical gap in biodiversity protection and water demand assessment angĩkorwo hau hena kĩhoto Njoroge rĩ na angĩkorwo hena maĩ Nature Kenya stated that the current design of the dam is likely to lead to significant social and environmental impacts downstream. Without appropriate mitigation measures, the impacts of the dam, particularly concerning regulated flood release, silt management, interbasin water transfer, will have serious human, ecological, and climatic consequences. Kogwa ndora mera kũrĩa kenda mahũthagĩra rũĩ rũu na kũrĩa kenda nĩ mangĩrathĩnĩkire tuthi page 7 tuigue kuma kũrĩa ataaramu nĩkĩ kĩratũma tũrũe rĩu hati ateti aya nĩ experts ũmwe wao etagwo Professor Peter Kagwanja wa gĩkundi gĩtagwo Africa Policy Institute Njoroge wa Gĩthĩnji ataaramu marauga atĩrĩrĩ violence ici turona ngahĩ ici turona nĩ ũndũ mũbange wega mũno nĩ andũ arĩa masapotaga thirikari kwendia guoya nĩgetha andũ matikanatinde makĩyumĩria gũikia kura ũguo nĩguo ataaramu maroiga ũmwe wa andũ akũra nĩ Professor Peter Kagwanja aratũririkania hĩndĩ ya multi-party 1992 na 1997 gatagatĩ ka 91 na 96 nĩ kwakuire andũ 1,500 na andũ 300 magĩtuo matarĩ na ũikaro magĩtuĩka ahoi toro na mũno nĩ kũrĩa Rift Valley nĩ ndayoneire bara icio na ndingĩenda gũcoka bara-inĩ icio rĩngĩ rĩu tũrakĩrwo atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũbango ũrabangwo wa gũtigĩrĩra atĩ turnout ndĩgakorwo ĩ njega mũgetigĩra kumĩra andũ manatũngio tera nĩ ikundi cinyitagĩrĩrwo nginya nĩ opposition kwana korwo jeshi la mzee ndameririkana gumo gũkũ Nairobi kwana korwo na men in black nĩguo kwana korwo na chinkororo kigo chinkororo kia gwetagwo wega nĩ mũndũ wĩtagwo Miguna chinkororo ona he mũndũ etaga chinkororo aya kwana korwo na amachuma kwana korwo na sungusungu kwana korwo na Angola Msumbiji kwana korwo Mugeke nĩguo Kagwanja aroiga ikundi icio kaingĩ nĩ ciumĩraga gĩthurano gĩakuhĩrĩria nĩgetha ikorwo rĩrĩ nĩcio igũtwara ng'ania kũna nĩcio iramumagaria nĩcio security ya ng'ania nĩcio irekĩra ng'ania campaign nĩcio irauga kũna nũ ũgũthurwo ũguo democracy itũ tũtiĩ tũramachua biũ nĩ tũtigĩtie itherũka haya kama ikũrũka hau kĩanda nĩho ngũthiĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũkũmakia mũno he thibitarĩ irakirwo iraka mocarĩ ĩtagwo Marigat Sub County Hospital kũrĩa Baringo County o rĩrĩ yarĩkia gwakwo mocarĩ yarĩka rĩ andũ marathire marabunja maraiya tũthandũkũ tũrĩa tũkomagĩrio mũndũ mũkuo gũtigakoretwo gwatwarwo akuo rĩu ĩrenda ĩlaunchwo next week I think ĩrarĩ launchwo ĩrarĩ hakuhĩ kũlaunchwo andũ marathire kuo mĩkora ĩraingĩra ĩraiya nona mũndũ mũkuo rĩ ekĩragwo kĩrĩa kanyamũ kahana tarĩ ka aluminium gature kega tutire tuturokire turaiyo citagwo stainless trays
ndonire hende ndari ku tamakasio maraingire ko marathire maraia riu mageka atia nacio riu ri ona ndugukinyitwo ugigatwara ku na ndikaramenyeka ati ni andu aku kuria Baringo Marigat Baringo County marambire maraia amacoka maraia nginya thitima riu menye mochari no nginya fatara thitima ni tondu wa fridge haya niguo riu ri Njoroge tugithiaga na while the actual motive and suspects behind the act remain unknown scrap metal dealers have been named as prime kama itaimagine ndio kugura tray ya kuiga maiti nigetha uthondeke mbeca ndekura ngurithie Kenyari twina mathina beyond comprehension ugakora atiriri ndungienda stand kile gituma mundu athie aye gatire karaka igagirwo maiti kai wako kenda kuigwo ku toko ndu kwanduma wa gukua thike ru menye teneri andu aya marareheirwo mocaria kwina hau Marigati tondu marathia kundu gwitagwo Cabranet gutwara mundu akuite ori mwakirwo thibitari hau hanyu ri mwaya nginya tunyamu turia twitagwo ritu tutire riu muguthio na mbere gutwara miri kundu kuraihu tume hau Njoroge haya by the way nonire Mheshimiwa King'ara mubunge wa kuria Ruiru uria ko empower anake kuria Ruiru na nduthi yes undu cio ndirawonire uramakia we no urangenia uria Mheshimiwa Simon King'ara wa kuria Ruiru arahotire kuneana nduthi 30 nduthi njeru 30 ciranengerio ikundi itiganite cia kuria Ruiru eri empowerment na kuona ati anake ni meyaka ndonire akenya ni maneganire muno mitandao-ini na makio meko da empowerment ikoro ya kindu kiragweteka ti kindu gya kuria rucini ru ningi gukorwo na urabatara gya kuria nduthi ni ragweteka ni kindu kiranyiteka ni kindu kingiteithia mundu ni kindu kingiteithia andu meikundi na ona kindu kingi gikwenda ya guspa economy ra ndronire ri ona makiheanaga nginya nduthi na mahene nginya troli na kiria ri macoke macarie mbeca cia gukombera andu nigetha mukaheo kigina mukahota gukombanira inyu enyewe na mugekuria riu bondi ciothe cia Ruiru ri o bondi irambire raneo nduthi igere nduthi iyo die ni gweta Mheshimiwa hao kiatutariria makiria uria nduthi iyo yathukuma ri kuria mbeca ire thiaga nduthi ngithuka ri iri thondekagwo nu uria uraneirwo ri ni yake we mwenyewe kana ni ya gikundi kia thini wa wodi no ni kinya riega ria ria kuririkana andu aitu aca ni kama gungigora muri turi andu 10 haria ikino kana haria gemwa ri utuhe nduthi we Mheshimiwa ri nduthi yo tukinyitana turi andu 10 kana andu 20 anake ri twandike omwe witu na kiria gia thukumwo tukamuriha mushara kiria gia thukumwo ri tukaiga mbeca tukaje ukombania tondu thio tutingibatara nduthi neguo niki iyo ni empowerment na ngirorwo wega na ramatu wega na andu makoro me structured ri it is a very good nduthi no ri ti yaku uramitwari ndagi ukoro ya gikundi riu cirakenanirwo wodi ciothe cia Ruiru nduthi 30 ni Mheshimiwa King'ara nigetha gwiteithiriria anake akuria Ruiru na agakiuria mukinyitirira President William Ruto ni undu wa tafarira icio njega na ngenyinge ukorwo agirehe kuria matura-ini you get your empowerment. I have no problem with empowerment. I have absolutely as a Kenyan with another na empowerment. Mwanake ule sports back page ule ureto Kibet Kibet ni arathire Kibet Adrian Kibet ni ara sign the contract na timu yo itagwo riri Celta Vigo timu ni yao team B nigira mbeca ini uyu ru nigira mbeca ini na tutirero ari heagwo ta mbeca cigana kana yukorwo hana mbeca cigana no riu kuingira ligi no ya Spain ri ona kuingira ligi ta Premier League ri na Serie A na Bundesliga ri ni kaundu kahuthu muno na ndara mahura mubira ruraya ni billionaires athaki cio tuona tuthia kugeriria twatigia thiko cigana na tondu ligi iraja mweri 15 August twaje kugeriria athaki neguo hindia twina umwe witu ruo na ndu nimekoje kureria ligi iyo ya bururi wa Spain ni ndu wa muthaki uriku ndu wa muthaki uyu wa kuma guko Kenya reka tukinyia hau ujetekiria nigetha nguthuke kuria county-ini ya Nyeri tondu nikuo mugeni witu rucini oimite nigetha tugiciria etagwo Gachara wa Kamanga Anko G ni ndimwitaga Crispus Kamanga wa bereri ni murata wakwa kogo ucio ndige mukana no leo njiraga atiriri ucio ni murata waku he karatathi nyandike ugo ni ndu wa interest cia kwikirorwo ni murata wakwa kana negera gatheru gaka Kamau
kina karatathi kana giko hende murata wa Njoroge Crispus Kamanga. Crispus Kamanga thutha wa kuruta wira mabũrũri ma nanja ri ona ni anjirite no ende gutuika president wa bũrũri wa Kenya at one point ndikikano agituirie kiria Azimio eyo haya ni enda gutuika governor wa kuria kundu gwitagwo kundu gwitagwo Nyeri but the most important thing ni strictness yake yohoro igi uhuthiri wa mbeca cia muingi aikowe kindu ona ukare ukimuragia about governance ni twaragia away from here na akanjira korobesa ni ihuthagirwo no kunjiraga korobesa cia bũrũri ni ihuthagirwo wega tutirani ndi gukomba tutirani ndi gukora te hema no rararira kana mundu ainuka thibitari aremetwo ni kuriha yes na ni ndaugire ndigagukararia ciuria icio ni ukwigwa ngemuria na ingiria muroreri egutuongerera kwitukira 22488 amundo igire nie mugeni anoka studio kiuria giakwa no kimwe okiangeithi tu haya ni tharia thaigire na ndu gukorwo no memerekia murihire gukorwo ndugamirwo ni kambuni ya wendia wa migunda itagwo Imara Lands Limited na tukorwo na Ken wa Imara ugucoka thutha wa ithaa rimwe ta ni gucoka Kenya benga Kenya wenja hiko yakwa by the way ona gatheti ici cia kure gue na maratathi mau ande ka maundu maingi hau